Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa me mĩnyamarĩko-inĩ nĩ manyamarũrwo, arĩa ahinyaru nĩ mekĩrwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ngakena nĩ tondũ wa mweke ũyũ tũhetwo nĩ Jambo Radio ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA, no niĩ ndĩramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County na thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV. Tũmĩtaga Theophilus Plaza. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũingĩre nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ Ngai arekereria thĩinĩ wa Mariko 7:24, na nĩ tũgũthoma nĩgetha tũiguane na tũtwarane hamwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na akiuma kũu agĩthiĩ bũrũri wa Turo na Sidoni. Ũcio nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Agĩtonya mũciĩ ũmwe na ndendaga mũndũ amenye, akĩrema kũhithĩka. Mwathani arogocwo mũno. Jesu Kristo nĩ tondũ wa mũrutĩre wake wa wĩra ũrĩa arutaga, o hĩndĩ ĩmwe akĩingĩra bũrũri wa Turo na Sidoni, na agĩtonya thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe, na gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũcio atonyire ndendaga mũndũ amenye, no arĩa mamuonire na arĩa atonyire kwao, kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩrema kũhithĩka. Jesu ũcio wĩ thĩinĩ waku ndehithĩka. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu ũcio ũtonyete meciria-inĩ maku ndehithĩka. Jesu ũcio ũtonyete ngoro-inĩ yaku ndehithĩka. Ikara ũmenyete mũrũ wa Ngai ũyũ wendete, mũrũ wa Ngai ũyũ nyendete, ndehithĩka. Jesu mũthamaki wa thamaki ndehithĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ndehithĩka thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩaingĩrire thĩinĩ wa Turo na Sidoni, agĩtonya mũciĩ ũmwe, no ndendaga mũndũ akorwo akĩmenya, tondũ nĩendaga hihi kũhurũka, no kiugo kĩa Ngai kĩroiga akĩrema kũhithĩka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we tũranyitanĩra nawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũhonokio ndwĩhithĩka ũrĩa wĩkuo thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũhonokio wa Ngai ndwĩhithĩka ũrĩa Ngai witũ atũhonoketie naguo. Ũhonokio wa Ngai witũ ona twageria kũũhumbĩra ndwĩhumbĩrĩka, nĩ tondũ nĩ ũhonokio wĩna hinya, nĩ ũhonokio wĩna ũhonio, nĩ ũhonokio wĩna ũhotani, na nĩ ũhonokio ũrohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ Saitani. Jesu mũthamaki wa thamaki akĩrema kũhithĩka. Onawe ũroiga Jesu nĩ Mwathani ndwĩhithĩka. Wakorwo ũroiga kuma ngoro-inĩ thĩinĩ na meciria-inĩ ndwĩhithĩka wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ndehithĩka gũkũ Turo na Sidoni, tondũ maitho marĩa mamuonete nĩ mamenyaga ũyũ nĩ ũrĩa ũhingũraga andũ maitho. Maitho marĩa mamuonete nĩ mamenyaga ũyũ nĩ ũrĩa ũhũnagia athuri 5,000. Maitho marĩa mamuonete nĩ mamenyaga nĩ marĩ na ũira, ũyũ nĩwe wahonirie Bartimaeus, na nĩwe wekire maũndũ manene ma kũgegania mahinda marĩa iria rĩagĩte na makũmbĩ na huho. Ũguo ndahithĩkire tondũ wa ũira wa maitho marĩa mamũĩ, tondũ wa ũira wa maitho marĩa mamuonete, tondũ wa ũira wa matũ marĩa maiguĩte ngumo yake, tondũ wa ũira gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa Jesu ekĩte nĩ kwarĩ na ũira akĩrema kũhithĩka. Onawe wĩra ũrĩa ũrutĩire Ngai ndwĩhithĩka. Ona ũngĩgeria kũhithwo nĩ andũ ndwĩhithĩka. Ona ũngĩgeria kũng'aũranio nĩ andũ ndwĩng'aũka. Ona ũngĩgeria gũkĩrĩrwo nĩ andũ ndwĩkinyĩrĩka, nĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene na ndehithĩka. Kĩrĩndĩ no kĩende kũhitha Jesu no ndehithĩka. Onake no ende kwĩhitha no ndehithĩka, tondũ maitho maingĩ nĩ mamuonete. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25,
kahinda kanini mutumia kairetu gake kare na ngoma thuku aigua agwetwo agioka akimugwira thi maguru-ini make. Tarora mundu na mwari wa ithe witu, Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni kwari mato maiguite ciiko iria Jesu Kristo muro wa Ngai ekite. Ni kwari maitho monete mawiko ma Ngai kugerera moko-ini ma muro wa Ngai uria wi iguru muno. Mutumia omwe kahinda kanini kairetu gake mandiko maroiga gatwira kare na ngoma thuku, na tondu ni kuigua iguite akigua Jesu Kristo muro wa Ngai ni agwetwo, akigua mundu uria honanagia ni agwetwo. Mwathani arogocwo akimenya mundu uyu ni tondu ni athie handu ngumukinyira ni ngumukuhiriria thie ndimugwire thi maguru-ini make na ndimuhe thina uria ndinaguo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Mutumia uyu ndaconokire guthie kuga kairetu gake kena daimono thuku, guthie kuga kairetu gake ni kagurukaga. Ndaconokire guthie gukaira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu wa mwana wake ari na daimono thuku. Ne kuigua iguite no Jesu ndendaga amenyeke. No agikorwo gatagati-ini ka maitho mamuonete matu mamuiguite ngumo ni ahunjite guothe Turo ona Sidoni. Mwathani arogocwo. Mutumia uyu agiuka tondu ni aigua gwetwo akimugwira thi maguru-ini. Ni kuri na Ngai uria twitikitie ureka maundu manene, uraruta daimono thiini wa andu, urahonia mirimu ikoima andu, urohora andu minyororo-ini yothe ya daimono, no uraruta andu cioho-ini cia mathiri. No cio niwe Ngai uria ndirenda umenye na nguririkanie ngwire Ngai uyu ndehithika. Ona twageria kumuhitha ndehithika tondu Turo na Sidoni ni maremirwo ni kumuhitha. Mutumia wari na kairetu kare na daimono thuku aigua ati ari itura riu agitengera niguo kiugo kia Ngai kiroiga akimugwira thi maguru-ini make tondu Jesu ndehithika. Mwathani arogocwo. Ona ageria gukunikwo ni ciama cia tumia, ona ageria kuhithwo ni ciama cia thuri, ona ageria kuhithwo ni ciama cia nake, uyu ndehithika. Ona mwageria kumuhitha, ona mwageria kumukunika ndekunikika thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ndehithika. Mwathani arogocwo. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 26 na twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network. Ngai witu amurathime na mwike wega. Oho no ndirona ni tunyitanire na inyui andu aria mari mwena-ini wa YouTube yako channel yakwa na mwena-ini wa Theophilus TV. Ngai amurathime na mwike wega. Mandiko makoiga atiriri, na riri mutumia ucio ari Muyunani na guciarwo ari Mufenike wa Suriata. Ari Muyunani na guciarwo ari Mufenike wa kuria Suriata. Mandiko maroiga atiriri akimuthaitha atume daimono iyo yume thiini wa mwari. Ugai amen. Daimono eno igithaithanirwo kuri Jesu Kristo nigetha yume thiini wa muiretu uyu. No ririkana nyina ni kuigua iguite, ririkana nyina ni kuigua iguite erio, no ndendaga amenyeke ni tondu niendaga kwihitha, no akirema kuhithika. Mwathani arogocwo. Tathikiriria mugambo ungi wi haha thiini wa kamuraini ga 27. Nake akimwira atiri, reka ciana ciambe ihune ari cio, amuti wega kuoya mugate wa ciana ugaikirio ngui. Giki ni kiugo twanaria muno na inyui na ni kiugo twanagweta muno na inyui. Mwathani arogocwo. Witikio uria winaguo niguo gutuma Ngai uria wendete na Jesu uria wendete age kuhithika. Mutumia uyu agithia githaitha Jesu atume daimono iyo yume thiini wa mwari. No nake Jesu agicokaniria nake akimwira mwari, reke ciana ciambe ihune ari cio, reke ciana ciambe irie nigetha ihune ari cio. Uguo ni kuga atia? Tukiingira thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa mandiko ma Isaia, Jesu akite ni tondu wa andu ariehia, okite agereire itura-ini ria Isiraeli nigetha ohore Isiraeli moko-ini ma watho wa Roman Empire.
no nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, na nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania, tondũ ũhonokio ũyũ ndwarĩ ũtũkinyĩrĩre, no nĩ ũtũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkahota kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo Ngai ũrĩa twendete ona ithuĩ ndehithĩka, Ngai ũrĩa tũrambararia ndehithĩka, agĩthiĩ gũthaithanĩrĩra mwarĩ nĩgetha arutwo ndaimono kana nĩgetha ekwo deliverance. No Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai akĩmũcokeria akĩmwĩra reke ciana ciambe ihũne, reke ciana ciambe irie arĩ cio, tondũ ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. Ũguo mũtumia ũyũ ndarĩ ũhoro, rũciaro rwake rũtiarĩ ruohoro, rũciaro rwake rwarĩ rwa kũmeneka, rwarĩ rwa thiritũ ya andũ arĩa mataiguaga Ngai, tondũ arĩ mũfenike wa kuma Siriata. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Nake mũtumia ũyũ nĩ kĩgĩ thĩinĩ wake, nĩ mbeũ ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ wake, agĩthiĩ gwetha Jesũ rĩ, ena ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya Jesũ? Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28? Nake agĩcokia ũhoro akĩmwĩra, noguo Mwathani, ningĩ ona ngui irungu rwa metha-inĩ rwa metha nĩ irĩaga twenyũ tũrĩa tũrekagio nĩ ciana. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩyo rebu ĩrĩa ndĩrenda kanitha wa Ngai ũkinye, iyo nĩyo rebu ĩrĩa ndĩrenda ũkinye, tondũ ũhonokio ũyũ nĩ wa kũgiginyana. Jesũ ona atekwendaga kuoneka, ona ekwendaga kũhithwo nĩgetha ahurũke, nĩagĩa na kwaranĩria na mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ warĩ na mũirĩtu warĩ na ndaimono thũku, warĩ na ngoma njũru, no magĩcokanĩria Jesũ akĩmwĩra, mũgate wa ũhonokio nĩ warĩa metĩtwo matu-inĩ, no inyuĩ na nyũmba yanyu nĩ mũtuĩte matua mega ma gũtungatĩra ndaimono. No mũtumia ũyũ akĩ-insist nĩ tondũ nĩ aiguĩte mawĩko marĩa Jesũ ekaga. Mũtumia ũyũ nĩ aiguĩte ngumo ya Jesũ Kristo. Jesũ ona amwĩra reke ciana ciambe irie mũgate ihũne, mũtumia ũyũ ndatigithĩirie. Jesũ nake akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Mũtumia ũyũ ndakirire, mũtumia ũyũ ndakinyirie ũhoro hau, akĩmenya nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndona kĩrĩa thingatĩte. Onawe tigĩrĩra nĩ wona kĩrĩa thingatĩte ũhonokio-inĩ. Ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Kĩrĩa thingatĩte ũhonokio-inĩ wa Ngai gĩtiĩhithĩka, kĩrĩa thingatĩte wĩra-inĩ wa Ngai gĩtiĩhithĩka, na nĩ gĩkuoneka. Ona kĩngĩgeria kũhumbĩrwo na hama ihana atĩa gĩtiĩhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nake mũtumia ũcio akĩĩra Jesũ atĩa? Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29 na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ amũrathime arĩa othe mũrathikĩrĩria. Tareke tũigue wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ. Gũthingata nĩ kũrĩ na wĩtĩkio mũnene. Gũthingata kumagwo thutha na gũgatongorio nĩ wĩtĩkio. Onawe thingata ũhonokio ũyũ na Ngai witũ nĩ egũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Wathingata ũhonokio-inĩ ũyũ ciana ciaku nĩ ikuohorwo. Wathingata ũhonokio-inĩ ũyũ wĩtĩkio gũtongorie no kume thutha, maũndũ manene nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wa kiugo kĩu gĩaku wĩthiĩre. No, tareke tũcokere hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 27. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, reka ciana ciambe ihũne arĩ cio, amu ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. Nake agĩcokia ũhoro akĩmwĩra, noguo Mwathani. Hau nĩho ngũrũgĩrĩire. Ningĩ ona ngui irungu rwa metha nĩ irĩaga twenyũ tũrĩa tũrekagio nĩ ciana. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 29 nake akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wa kiugo kĩu gĩaku wĩthiĩre, ndaimono nĩ rĩkĩtie kuma thĩinĩ wa mwarĩguo. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30 tũkinyie hau, nake akĩinũka gwake agĩkora kana gakomete ũrĩrĩ, nayo ndaimono ĩrĩkĩtie kuma. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũtumia ũyũ nĩ kũng'eng'ana ng'eng'anire. Ndarĩ ohorerwo mwarĩ, ndarĩ ohorerwo mũirĩtu wake, no akĩra Jesũ Kristo atĩ noguo Mwathani. No na ngui ĩyo woiga ti wega kuoya mũgate wa mwana ũkamĩikĩria. Niĩ nĩ njũĩ ngui nĩ ĩrĩaga metha-inĩ ya mweneyo, ngui nĩ ĩrĩaga rũitĩki kuma metha-inĩ ya mweneyo, nĩ ĩrĩaga twenyũ tũrĩa tũrekagio.
ona niĩ korwo no nyone kenyũ kanini kohonokio kahonokeria mwari wakwa nĩ gũkena ingĩkena. Korwo no nyone karũitĩki kanini kohonokio kanjohorere family yakwa no njuge Jesu nĩ mwathani. Ona niĩ korwo no nyone mũtutu kuma metha-inĩ ya mwene ngui ĩno ya mwene ngui icio nyone karũitĩki tu kanini gakinye gwakwa mũciĩ na gakinyĩrĩre family yakwa no yohorwo nehone. Mũtumia ũcio akĩaranĩria na Jesu, Jesu akĩmwĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩaku, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio waku, nĩ tondũ wa hinya ũcio waku, nĩ tondũ wa gũthingata kũu gwaku ũrwekwo o ta ũrĩa wĩrirĩirie. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tiga kũnoga nĩ gũthingata mĩaka ĩrĩa ũthingatĩte, tiga kũnoga nĩ kĩrĩma kĩrĩa wambatĩte no tiga gũtara thikũ iria wambatĩte kĩrĩma, tiga kũnoga nĩ maũndũ marĩa ũgereire thĩinĩ wamo. Thiĩ na mbere na gũthingata na waranĩrie na Jesu Kristo. Mwene ũhonokio nĩ egũkũhonokia, mwene thayũ nĩ egũkũhe thayũ, mwene gĩkeno nĩ ekũrekereria gĩkeno. Na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ tondũ wa ũingĩ wa kiugo gĩa kanua gaku, na nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩa kanua gaku, na nĩ tondũ wa ũingĩ wa wĩtĩkio maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Mũtumia ũyũ ũingĩ wa wĩtĩkio ũgĩtũma mwarĩ ohorwo. Mũtumia ũyũ ũingĩ wa wĩtĩkio na gũthingata kĩrĩra harĩ Jesu Kristo ũgĩtũma daimoni thũku yume mwarĩ. Onawe thingata, onawe ng'eng'ana, wĩtĩkie ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ndwĩhithĩka mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Gĩkeno gĩakwa nĩ kũmenya metha ona ya ita rũitĩki nĩ rũrĩ na wĩra rũraruta. Rũitĩki rũrĩa rũitĩkire ruohonokio rwa mbarĩ ya Isiraeli rũkĩohorera mũtumia ũyũ mũfenike wa kuma Suriata, mwarĩ ona anyitĩtwo nĩ daimoni thũku. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũrwohorwo kĩoho-inĩ gĩothe wohetwo. Gũtiramakania umĩte bũrũri ũrĩkũ, gũtiramakania umĩte itũra rĩrĩkũ. Kwaya gũkorwo family yanyu nĩ ya irumi theri, kwaya gũkorwo nĩ ya mĩgambo mĩtheri, no mũthenya wa ũmũthĩ mbeũ ya ũhonokio, rũitĩki rwa ũhonokio nĩ rũgũitĩka kuma metha-inĩ na nĩ rũgũkinyĩrĩra ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtumia ũyũ akĩaria ũhoro wa rũitĩki, no rũitĩki rũrũ rũgĩkinyĩrĩra moko-inĩ ma mwarĩ, rũgĩkinyĩrĩra gĩtanda-inĩ kĩa mwarĩ. Daimoni wekĩona ndihotana na rũitĩki rũrũ tondũ rũheanĩirwo igũrũ. Kĩrĩa ũrathimĩirwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtunyũkithia, kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtunya. Jesu witũ ũrĩa twendete ndehithĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ndehithĩka thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Wĩtĩkio waku nĩguo ũrabatarania nĩgetha wĩtĩkie maũndũ manene igũrũ rĩa mbara iria ciothe ũragerera thĩinĩ wacio. Mũtumia akiuga niĩ mbatarĩtio nĩ rũitĩki, niĩ ona ndikũbatara gũtonya nyũmba yakwa, ndikũbataraga wĩke maũndũ manene, na ti itherũ nĩ ndĩramenya na nĩ ndĩrataũkwo. Reke ciana ciambe irie, ciana ciohonokio reke cihũrĩrwo honokio, tondũ Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui, no akĩmwĩra noguo mwathani, no na ngui nĩ ĩrĩaga rũitĩki kuma metha-inĩ ya mweneo. Ngai witũ arogũteithia na akũhe ciugo cia kwaria iria ikũhutia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha eke maũndũ manene ũtũũro-inĩ waku, nĩgetha eke maũndũ manene biacara-inĩ yaku, eke maũndũ manene mũciĩ-inĩ waku, tondũ Ngai ũrĩa wendete nĩ njũĩ ndehithĩka. Ngai waku we mũthuri ũyũ ndekũhithĩka, Ngai waku we mũtumia ũyũ ndekũhithĩka, Ngai waku we mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi ndekũhithĩka. Nĩ Ngai wendete, nĩ Ngai wĩ muoyo, umete kaburi-inĩ agaikara guoko-inĩ kuorio kuohotani. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na wikare ũĩ ona gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete wĩ mũrwaru, rũitĩki nĩ rũgũgũkinyĩrĩra, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra, ũhonio wa Ngai nĩ ũgũgũkinyĩrĩra, warahũke wĩtware na ũgĩe na hinya hĩndĩ ĩngĩ. Metha-inĩ ĩyo ikaire wĩthikĩire, rũitĩki nĩ rũgũgũkinyĩrĩra, na rwagũkinyĩrĩra ndungata ĩno ya Ngai, ndwĩkorwo ũikarĩte ũrĩa ũtũrĩte, nĩ ũgũcenjerio mũtũrĩre. Rũitĩki rwagũkinyĩrĩra, you will not be the same again, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũitĩki rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ warĩ mũfenike wa
kuma itora ria Suriata ndamakire ni uria giginyanire na Jesu Kristo ndamakagio ni ciugo iria ikagio ndamakagio ni migambo iria iguaga nowe agiginyanaga nigetha atigirire uhonokio na kuohorwo ni kuonekana thiini wa nyumba-ini yake mwari atige kuguruka mwari atige guthuka mutwe mwari atige gutura ohetwo ni daimono mutumia uyu akigiginyana ni tondu wa mwana onawe giginyana muthuri uyu giginyana mutumia uyu tondu Ngai uria wendete ndehithika ni egwika maundu manene uturo-ini waku ni egwika maundu manene njira-ini ciaku mawira-ini maku Ngai witu ni egwika maundu manene Ngai uyu arokuririkana ririkana Jesu witu ndehithika atungana na mutumia Mufenike wa kuma itura ria Suriata ndahithikire hindi ingi ndonekanire ndagire kuhithire hindi ingi ni wira arutire uria tumetwo ni Ngai okiarute mutumia uyu akigia na witikio daimono ekirikia kuma thiini wa mwari nake akiinuka agikora titheru kana gakwa ni gakomete muiriti wakwa ni ahurukite tondu mugurukio na ndakomaga ona ndonaga toro ni kugio ni daimono negotea Ngai wa iguru uria wakuohora muthenya wa umuthi uria watuma ruitikiro gukinyirira muthenya wa umuthi tondu Jesu Kristo muru wa Ngai uria wetikitie ndehithika thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria njetikitie na nie ndehithika ruitikiro akiugo giaku ruronginyirira ruitikiro awitikio ruronginyirira ruitikiro akuohorwo ruronginyirira thiini wa ritwa ria Jesu rekei tuhoe ariu na ithe witu ni tondu wa utugi na unene waku Ngai ndacokia ngatho ni tondu wa atumia aya ndacokia ngatho ni tondu wa athuri na anake na iretu na ciana nyinyi uhonokio waku Ngai ndwihithika thiini wao uhonokio waku rekio makinyirire witikio waku rekio makinyirire naguo ruitikiro ria ruguiteka ruo honokio ruohore ciana cia athuri aya ruohore ciana cia atumia aya ruohore ciana citu cianake na cia iretu ona ciana nyinyi ruitiki ni rutukinyirire kigongona-ini giki na ruitikiro ruohonokio mwathani reke ruohore gio kindu giothe kiria kiohe reke aria marumetwo marathimwo reke aria mathinikanitio metire wega reke aria hinyaru mekirwo hinya ni tondu wa ruitikiro ria rwatukinyirira tondu ni twataukwo na twamenya Jesu muru wa Ngai agakuhithika mutumia Mufenike ni ahoneirio mwana ritwa ria Ngai witu rirotugira Jesu uria witikitio ni athuri aya ndari hindi ekuhithika thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wi hau na no wende kunengera Jesu muturire waku ugathutha wakwa toria Ngai uturaga muoyo ni ndamenya ati umuthe ndiwihithika ona nie ni ndatigana na mawihia na mawaganu makwa ndatua matua makumbura na kuga Jesu ni mwathani na toguo honokirie muiritu wa mutumia uyu woimite kuria Suriata uguo noguo ndeririria kuhonokio niwe ndigithukania na mehia na mawaganu makwa nigetha ngutungate na ndie kuhitha nigwanirira muno na njuge Jesu ni mwathani Ngai andu aya mahonoka ndaria kirathimo iguru riao iguru ria witikio ndiretikia kuri andu aingi muno moimbura na moiga Jesu ni mwathani ndamathiririe Roho Mutheru amarithie amatungate na amarute na mamenyerere na mathomithie uhoro wa thiri cia iguru thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru rekei tuhoe ni tondu andu aria mena andu arwaru na andu aria makomete mathibitari-ini na aria me micii-ini matekuigua wega no gikorwo ina mundu murwaru ambararie moko na iguru wamukire kienyu kiohonio kuma metha-ini ya kigongona kia Ngai Jehova Jire Jehova Rohi Jehova El Shaddai maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai we maritwa magaciraga thutha wa igongona riothe kugacira ritwa riaku rirotugira kiugo kiria watwariria nakio muthenya wa umuthi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Jehova githiini wa Mariko 7 kuma muraini wa 24 confirm kiugo giki aya maigua mugambo waku mari arwaru ndaria kuhona ndaria kuohorwo minyororo yothe ya daimono ndaria kuohorwo
roho wothe woguruki ndaria kuohorwo mirimo yothe ya kuma kusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria othe mari mathibitari-ini na aria mari micii-ini makomete ni ruo rwa miri mahonie, aria moinĩkangĩte mahĩndĩ mahonie, aria maraheo rĩera na macini mahonie, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩhoneria andũ aya Mwathani kuma mĩtambo-inĩ ĩno ya Jambo Radio, nigetha Ngai matũre moigĩte kwĩ Ngai ũtungatagwo thĩinĩ wa Jambo Radio, kwĩ Ngai ũtahithĩkaga thĩinĩ wa Jambo Radio, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa Jambo Radio. Gwĩtwenyo tũitĩkangaga metha-inĩ kana studio-inĩ cia Jambo Radio, na twenyo tũtũ tũgeka maũndũ manene, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amũkĩrai ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno Ngai atũnyitithanĩrie nayo. Ndatheria mĩtambo ya Jambo Radio, ndamĩnengera na moko-inĩ maku Ngai. Arĩa othe marutaga wĩra kuo, arĩa othe mahunjagia kuo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndungata ciothe itungataga mĩtambo-inĩ ĩno, Ngai marĩithagie no kamamenyagĩrĩra. Na arĩa marutaga mbeca ciao nigetha manyitĩrĩre wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndũkanareke moko ma athuri aya mage, kana atumia aya, kana anake na airĩtu mage, na ndũkanareke indo ciao ihunĩre moko-inĩ mao. Reke iciare igana kwa igana, 60 60 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai aririkane riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, ngakena nĩ tondũ wa mwanya ũcio kana kamweke kau hetwo nĩ Jambo Radio, na ndirakũhunjĩria ndĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, itũra rĩa Ruiru, Kiambu County, thĩinĩ wa Theophilus TV Plaza. Kũu nĩkuo ndĩ, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũngĩenda kũnyona nĩ ũkũingĩra YouTube-inĩ, nĩ ũgũkora maũndũ makwa mothe hau, na Ngai akũrathime. God bless you. Amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
muthaitha ngeitaga maithori ngimwira mwimenyagirire andu matikana muhenie kiana inya umiririe ngoro muiyuritwo ni Roho Mutheru kumbure wira wa gaturume ngorwete gwitigira Mwathani